Why not?
Ikorenda kuhe geke nyite ugo na gitira dikire uhoro waku marito maku maitu Elizabeth Wajikonganga aruma kuna nagia nyina wao tondu ni jwe igioka na hawo gwa kaharati digero Elizabeth ona noko aljuma tieta gwa Elizabeth mako nyina wao ainge majeta nyina masharia kule majeta mami ungi kogo kwe ayetio kana na kya kumahiketa na makahikania nitioretwo nyina ogikungi mami ungi riu ri nyina wa masharia ri honyu ni ha gutandora kaharati ni ndire amenya kaharati ni ha kaharati umite na pareno ya Nairobi uingirira keno uguthio kinya kaharati he stage hau ndakio marigo ni hare he fara ugutire fara ya guthike gumo oke ha hanini ugucoka ingire guoko kwa mondo kuti kwa safa kwa kune kwa sabasa kune kaharati para ya kwambata na muthithi na kigumo kune kaharati ni ndahona uthiange hanini ukinyereri na niho farafara ngeno njeru irakwo kinyete ni ndahona ni ndandageria kuhona ni wahona ruge kundi giki kenyu gya kaharati dancers ri mwajiririe ri gikundi giki gitu kuma twambiriria twina miaka 2 indi turathikuni na miaka 2 tumete ikundi-ini mwanya mwanya tukorwo na ikundi uguo no tukijiunga gikundi giki gitu tukiona ucio no cio tukiuga tuthondeke nyimbo cia unduire witu nyimbo turinaga na ringi hihi ringi no utubatare wina uthoni waku kana wina uhiki waku wagitubatara ugatwita uguo niguo twambiriirie tugikiambiriria tugikara thi na tondu tukiri aini hau kabere cia nyimbo hau na hau riu twakiri aini tukakiyana nigwenda ritu he andu aya kanya tu egweteritwa na haria ainite nigetha nao makigwe maima kwa inoro nigetha matigakige ni ndirari kwa inoro na ndinahero na ndinare kuginya die ugeritwa riakwa amaritwa makwa njitagwo Naomi Wanjiko kana mamu wa Nyamu kana nyina wa Mbui Tabitha kana Njeri nite kaharati ndirenda kugeithia fatha witu Enos Kamau Paris ya Sabasaba joke ngeithie Julius Irongo eheho
na ngeithie Amineta othe arithi a ciana a roko ya Sabasaba na ngeithie andu othe a Kaharati ndimere ati Inoro nirio riratigia na Inoro ri mbere piu ithuothe tuthikagiririe Inoro kabisa. Asante sana. Natukigeithia njugo tukugeithia umwe ikuhana atia Hamaretwo ajitagwo Wilson Ng'ang'a kana ithe wa Macharia ithe wa Macharia na gwitũ no kũu Kaharati tukoretwo gĩkundi gĩkĩ ũguo igwa cia radio iga tunyitanĩte na nĩ kĩratũma arũme maingĩre ikundi-inĩ cia atumia gĩtũmi nĩ rĩrĩ gwĩ kĩndũ kĩmwe gĩokire gĩtagwo gender equality ndũngĩaga kũnyitanĩra ũguo rĩ atumia aya no mone ta marateo nĩ athuri rĩu athuri arĩa mathiaga kũrĩa tũcohi-inĩ rĩ mona ũũ rĩ rekwambĩrĩria ona matwandamĩte mũno reke ngeithie twana twakwa tũgeithie twana twakwa tũgũthũ harĩa tũrĩ twĩ haha mwĩki tũmwe na angĩ me gĩcagi twana twao na andũ a Kaharati othe na kaima mwana atũraga arĩ o mwana nginya wĩna twana twake ũramwĩta o mwana nĩ ma haiya maitũ nĩwe niĩ njĩtagwo Monica Wanjikũ na nyina Irũngũ Irũngũ arĩ hau Kaharati petrol station ya kuonereria ngao maita mangĩ na njũĩkaine ũguo rĩtwa rĩakwa rĩu kũrĩa gwitũ Kaharati rĩarĩte mathaa no ci onake no ndamũgeithia gĩtũma nĩ mũtungatĩri wakwa tũmũtumia Yesu Kristo hĩndĩ ciothe yes haya ndio kũrĩa maitũ hanini Gacaũ akaba nyina Njirũ na ndĩrakwĩtha mũtu wakwa wĩtagwo Wanjirũ eku Kaharati na ndĩmwĩra atĩrĩ Inoro njoke njeithie mwarimũ Njangi ndĩkĩmwĩre kĩoro igĩwe na kĩo Ngai agĩkinyanĩria na Ngai wa mũrathime na ngeithie mũthuri wakwa kũrĩa wĩtagwo Peter Gacaũ thengiũ mũno haya maitũ nginya nĩ thiginire biũ nĩ kũrũthĩa kũigua wega itathĩte rĩ igua marũa kwa na andũ mangĩmenyera kũina rĩ ona matukũ matigũkĩongerereka gũkũ mũno marĩtwa makwa yĩtwa Margaret Muthoni mũthuri etagwo Stephen Mũrĩgĩ ndĩrenda kũgeithia mwanake wakwa ũkoragwo Mombasa Mikindani nĩkuo akoragwo arĩ na nĩ ikanga ya ngari mwathani arogocwo amen nĩrakena nĩ tondũ wa kũmenya ũguo na nĩkũgeithia mũndũ ũmwe bicobu wakwa wĩtagwo Gĩcerũ kuma harĩa Karano bicobu Karano na akoragwo harĩa Keno hau nĩho aikaraga nĩndĩmwendete tondũ anyendete nĩarũgamagia ngari yake igũrũ rĩakwa na ngakena akangeithia ngaigua thengiũ nĩwaigua ũrĩa mũndũ aiguaga wega arũgamĩirio ngari akageithio haya niĩ nani njĩtagwo Jacinta Njeri wa mũthuri wĩtagwo George Mwangi athagira twana twake mũtugo kũ Nairobi thoko ĩtagwo Wakulima Market ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũhe rũtha rwa gũka gũkũ Inoro na njĩtĩkĩria na wendo wake wothe Ngai amũrathime njoke ngeithie batha ũcio witũ ũretwo Father Enos na twana twakwa tuothe harĩa tũrĩ ndĩmere Inoro rĩ chonjo kabisa haya we waigua nĩ ũroka gũkũ kwa Inoro rũcinĩ wĩiguire atĩa waigua ira tarũ mũramenyire ira nje mũreranire ira nĩ ũrerire ũrĩa ũrerire nĩ ũgoka etagwo atĩa etagwo Sergeant Nancy Kamande ũramwĩrire atĩa ndamwĩrire nĩ ngũka kwa Inoro aikare atwĩroreire ona ũrĩa tũkĩinaga haya na ndacoka ndera mwene Virgin Kennedy Maguta na mũtumia yake etagwo Mary Mũnyitha ndiramwĩra marore kwa Inoro matuone tondũ marutaga wĩra na kambuni ya Safaricom ndiramwĩra nĩ tũgũka kwa Inoro haya marĩtwa makwa njĩtagwo Damaris Wambura wa mũthuri wĩtagwo James Kamande kuma kũrĩa Maragwa na nĩ ngwenda kũgeithia twana twakwa twothe harĩa tũrĩ twambĩrĩirio nĩ Janet Wambui na tũu tũngĩ Irene Wairimũ na Brenda na Karo ndĩmere Inoro rĩrotũra na ithuothe tũthikagĩrĩria Inoro asante sana haya naye maitũ amarĩtwa njĩtagwo Macinyambura wa Ndung'u Ndung'u nĩ mũthuri nĩ gũkena ngũkena ihinda rĩrĩ tondũ rĩrĩa twatuĩkire nĩ tũgũka kwa Inoro ona nĩwe ũnyumagaririe rũcinĩ anjĩra tũtongorie tũgĩũka kwa Inoro kwanyu no hau Kaharati no hau Kaharati haraihu na harĩa woyagĩra ngari tondũ kiumagaririo rũcinĩ nĩ nyumagaririo nĩ tondũ harĩa tũgũthiaga kuoera ngari no haraihu no ti haraihu mũno tondũ nĩ tũkũngĩiragwo nĩ ngari ngakiuga nĩ ngwenda kũmũgeithia nĩ tondũ nĩ anjohorire na ngoro theru na ningĩ nĩ ngwenda kũgeithia ciana ciakwa mwana ũmwe etagwo Samuel Mwangi Taita Taveta na ngeithie arĩa twendagia nao thoko ya Kaharati tondũ ndĩ mwendia wa Kaharati wendagia kĩ kwanja nyendagia mũthemba wa matunda marĩa mekuo ta marigũ meru rĩrĩa kwĩ hĩndĩ ya maembe tũkendia maembe rĩrĩa kwĩna fashion
tukendia na yellow fashion o maria mekuo ihinda riu tugathie twendetie nigwenda kugeithia umwe etagwo Sarume wa Sarume na wa Juma na wa Joba ndigiriganirwo ni ucio atakiri umwe no wega no ucio no ngari umwe haya gitagwo Ruth Wanjiko wa Muturi kuma na Kinyua Kaharate na niĩ nĩngwenda kũgeithia mũthuri wakwa ena Ibasha na ndĩmũtũmĩre ndũmĩrĩri njega ya kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ kwa Inoro nĩ tondũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na noguo tũrenda mĩciĩ itũ ikare na nĩ ngũgeithia baba kuma Kaharate na baba ũngĩ kuma Kangare ndĩmere Ngai amarathime na mongerere matukũ maingĩ na ngeithie twana twakwa Janet ndĩmũtũmĩre ũhonia wa naihenya na Ngai amũrathime Inoro. Asante sana. Haya, nturikire guthitũra mwega muno makeria ye amaretwa makwa njĩtagwo Stephen Mũrĩgĩ no ndĩkĩrĩ wa maretwa matatũ rĩngĩ nĩ njĩtagwo Margaret Muthoni Margaret nĩ wonya nake agetwo Stephen Mũrĩgĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ tũinaga ũini witũ wa gĩkanitha-inĩ tũkenda gũtũgĩria ICK nĩgetha Inoro rĩthiĩ na mbere. Asante sana. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩngwenda kũgeithia mwanake wakwa na mũrata wakwa nĩngwenda kũgeithia Paul Njoroge na ngeithie ithe wa John ũrĩa wĩ harĩa Gaturumo ndĩmwĩrire arore Inoro no ndĩratigia na ngeithie Chege wa Kadea chairman ũrĩa we nake ũtũrũgamĩrĩire gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Asante sana mũno makeria. Haya, thengiũ mũno. Nĩ wega na niĩ ndacoka ho rĩngĩ no kũgeithia nĩ kũgeithia ciana ciakwa ndĩna ciana ciakwa na nĩ nyingĩ ngũmageithia othe ndĩmere atĩrĩrĩ macaria me hau Mwiki na Wairimo na Wambui na ciangĩ othe nĩ njũĩ nĩ mũranjĩrorera ndĩ gũkũ Inoro ona Cikũ nake akĩgĩ nĩ ndakĩmũgeithia ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia arata akwa Kaharate arata akwa agoro mũno marerorera Inoro nyina wa Brian Chege wa Kadea na mwarimu Njangi na andũ othe Inoro na stage nĩ nyendagia kuo kũrĩa nĩ nyendagia mboga nyendagia mũthemba wa mboga eroreri othe Inoro stage nĩ njũĩ rĩu mwĩ hau ũguo mũkĩrorera mũnyone madam nĩ kũrĩkia o kĩmwe tu kiugo kĩmwe tu. Njĩtagwo Jerusa Njeri wa Mũcoki na njigua mbere ndakena mũno nĩ gũkana atumia maraina wega nĩ ndĩretĩa nao na njoke ngeithie andũ aigana ũna ngeithie my mom na dad to nĩo mandehire thĩ ĩno me kũrĩa mwena wa Ciũmbu na njoke ngeithie mũthuri wakwa athondekaga thitima gaciĩ nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa gũka Inoro na ngeithie arata akwa othe me Ciũmbu akina mama Victor mama Peris ndĩmageithie othe na njuge Ngai wa muoyo amarathime na meroragĩre Inoro. Asante sana, thengiũ mũno. Ĩno nĩ ngũnengera mũndũ ũmwe anyitire. Asante sana. Acio nĩ aini aitũ mũthenya wa ũmũthĩ metagwo Kaharate Dancers kuma kũrĩa mwena wa Maragwa na nĩ ngwĩraga ũngĩkorwo ũkĩenda gũka kũina haha ũgemie tabarĩra ĩno itũ ya Inoro